ta uguo wauga ni ati kwa ihinda riri ndi ceceni-ini ya borithi ya Kanyariri na guku ni Gitaru gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria Mwikuirwo Samuel Muhambe ahingiritwo thutha wa kunyitikana agikorwo akonete muingi wa Gitaru makiri ma mbeca kuria arakoretwo amerite ati niari na mwana wa brother yake uria okite guikara nake guku Gitaru niguo athii na mbere kumuhe kana kumurugamirira kimathomo no kwa ihinda ria thiku igiri akiuyumiria na kuga ati mwana ucio ni arikitie kura na koguo agithii kuria atongoria wathani wa matura thiini wa gicigo giki kuria arikirie kumumenyithia ati mwana uria aranengeretwo ni family yao ni orite no ona mwana ucio atarikitie gutangathwo na kumenyithania kuri muingi agicoka kuri wabici ya cibu kuria akorirwo akiuga ati mwana ni arikitie kuoneka aikitio demu-ini ya mai koguo ni arikitie kuhuruka na karutwo imwe cia ciiga ciake cia mwiri na o hau noho cibu agikorirwo agika otoria kumenyerekete na akiheana marua magukorwo ati ni megukorwo mena micemanio ya maombolezi kana ya gukorwo agiteithiririo niguo gukihurukia na gutwara mwiri kana kuhurukia igongona ria mathiko gukihuanika na koguo handu-ini ha ciumia igiri kuma hindi iyo muingi wa itura ria Gitaru koretwo ugiteithiriria muruno uyu wao gukorwo magithondeka igongona ria mathiko nginyagia kiroko kia muthenya wa umuthi riria matanetikia ati gutiri mwana witagwo mwana witagwo Daniel Wafula oria rugano rwake rurikitie kurutwo ona marikitie kuhotha mbeca icio ciothe na kuhariria mathiko ma muthenya wa umuthi gicanjama giki kimenyekire hindi ria uyu kuringana na unduire wa ruriri rwa Ruya ati no nginyagia uria ukwirirwo korwo akienja kana akienja icembe ria mbere kaburi-ini na riria rirwenje kuorio marua ma rutha rwa guthika mwiri ucio kaburi maga na koguo akorwo akiguthuka guthiite gwa cibu kugira marua mau na au niho agirire kamweke ga gwithara no ni akorirwo agitengeranio nake ni aru nake na nyitwo na riu arikitie kuhingirwo thiini wa thero ino ya ceceni ya borithi ya guku Kanyariri eterire guthie kuhingurirwo thitango ya gukorwo akihenia andu na njira na gutunya andu mbeca na njira ya maheni mbere yo ni tuma kuria maombolezi marathia na mbere itura-ini ria Kanyariri no itura-ini ria Gitaru no niguo muingi kugaga twakora ati nginya mwiri mwana mukui ndariho ona twa mukui nginya mwana yohoro gutiri riu twagithima thiko twagithiko usiku Sunday usiku tukaweka hapa mkutano wa blood tukaongea tukasema kana nyumba toa pesa fulani ili jamaa na watu na nini mtoto asikwe tukaelewana hivyo ndivyo tumefanya kutoka Jumapili hadi jana Jumapili hasa ilifaa leo Jumatatu saa 4 tutoka hapa twenda mochari city mochari tuchukue mwili na tukasike hapa Ndikido haiko mtatatishi imekuja wakati shimo imeenda kuchimbwa jamaa mfiwa anachukua amesema assistant chief amempa shamba amepeleka jamaa wenye walikuwa wanaenda kuchimba shimo kwa hiyo shamba yenyewe kwa makaburi anabeba huma anataka kuchimba shimo mwenzangu akamwambia hapana tupatie barua ya kuchimba hii shimo ama tuende kwa ofisi ya assistant chief. Sasa utatanisha ilianza hapo akachukua akatisha pikipiki wakaenda kwa ofisi huko juu kupatikana assistant chief ayu vita ilianzia hapo na mimi wakati nilikuwa nimetoka asubuhi nilikuwa na kazi yangu kidogo jumini mwanajua kali nikatumana wafanyakazi wakaenda mimi nikapigiwa simu na jamaa niweka ground sababu hii nyumba yake kila jioni akilala tunaifunga kulingana ile sheria nilikuwa nimepewa huyu mtu akapotea tumekoniwa na huyu jamaa ametupeleka area nyingine ule nilikuwa nimeachia amchunguze alikuwa na mbio kama angekuwa na mbio hatungemuelewa ni nani huyu jamaa so ameshikwa hari maundu maria turabangite uria igongona ria mathiko rikoragwo na mbere turabangite ati ni tukwetha uhoro igi kwenja kaburi thiini wa kaburi wa muingi guku Gitaru na turacangite mbeca cingigura ithanduku mbeca cingiriha ngari ona mbeca cingika maundu mothe megie mathiko na maundu mau mothe tugabanga na tutirenda gicanoko tondu turetwo mathiko mane maroka andu me iguru muno thiini wa thirikari na koguo tondu ni atwiraga ati ni imwe wa aria mamenyanite kana ni andu methiritu na andu methirikari-ini na koguo tutirendaga igongona riri korwo ni igongona rigucaca na twanyitwo ni kimaka gukora ati ona twikite maundu mau mothe
mwanake ucio arenda gutuia arahuthira thiri ciothe na aratuika wa kuoya mbeca iria ciothe turahothete na twagunwo ni Ngai ati akiura rucini ru niguo anyitikana na atoro thiini wa borithi wa Kanyariri na riwe moko-ini mega ma thirikari. Mau nimo tugereire maundu moritu muno twetwona thiini wa itura riri. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũrakĩenda mwĩkũĩrwo ũyũ athuthurio kana kũrĩ kũngĩ aneka gĩko ta gĩkĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũgĩbanga wega na agĩkinyũkĩrio makinya ma watho kũringana na ũrĩa obitha arĩa marathuthuria megũkorwo makĩmũnyita na mahĩtia ma gũtunya mũingĩ mbeca na njĩra ya maheni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kanyarĩrĩ Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.